Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani aheanĩte atĩ nĩgetha tũgayane kiugo gĩake. Na tũkũgayana kiugo gĩkĩ kuma kanitha wa Imani. Niĩ njĩtagwo Bansi Wambũi wa Mũragũri, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ angenetie Mwathani ona ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 nĩ aranduta ũhoro wa gũthingata na kũmathia wega wake. Na ngamũhoya Mwathani atĩ rĩrĩa arĩũka na kabirũ gake ga kũrũnga, arĩkora thiĩrĩire njĩra iria cio nĩgetha arĩndua mũgai wa muoyo. Nĩ ahonoketie Mwathani. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete. Rĩu Mwathani tũkwenda ũke atĩ nĩgetha ũtwarane na ithuĩ tũgĩtonya thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, ũrũmbũyanie na ithuĩ, wambĩrie na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Na rĩu Mwathani, tondũ kiugo gĩaku gĩtũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, rĩu Mwathani tũrenda gĩũke na hinya ihinda rĩrĩ nĩgetha gĩtũtongorie ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie. Ĩtĩkĩra gũka gwĩka wega kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, na niĩ ndungata yaku ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, nĩ ũndũ nĩ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũgwĩciria ũhoro wa ciugo irĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, Ndari 11, tũthome kuma verse 4 nginya verse 15. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũmanĩrĩire nao gĩkĩgwatwo nĩ thuti ya nyama, o nacio ciana cia Isiraeli igĩcoka kũrĩra ikiuga atĩrĩ, tũkũheo nyama nũũ tũrĩe? Nĩ tũkũririkana ciũngũyũ iria twarĩaga oro ũguo tũhũ kũu Misiri, na marenge ma mĩthemba mĩthemba, na itũngũrũ cia ndũire, o na itũngũrũ iria ndungu, o na itũngũrũ thumu. Na rĩrĩ, rĩu ngoro citũ nĩ ikũigua ta ciũrĩtwo nĩ hinya, na gũkũ gũtirĩ kĩndũ o na kĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũcũthĩrĩirie tiga o mana maya moiki. No rĩrĩ, mana macio matariĩ ta mbeũ cia mũtĩ ũrĩa wĩtagwo korianda, na mũhianĩre wamo watariĩ ta bendora. Nao andũ magacangacangaga makamongania makamathĩa na ithĩi, kana makamahũrĩra ndĩrĩ-inĩ na mĩũthĩ, magacoka kũmaruga na nyũngũ makamathondeka mĩgate, na mũcamo wamo watariĩ ta maguta ma mũthondekano. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa irera ũtukũ, kũndũ kũrĩa ciana cia Isiraeli ciambĩte hema ciacio-rĩ, mana o namo makarehane narĩo. Nake Musa akĩigua andũ makĩrĩrĩra, o mũndũ akĩrĩrĩra mũromo-inĩ wa hema yake, o ta ũrĩa nyũmba ciao ciatariĩ. Nake Jehova agĩakanwo nĩ marakara mũno. Nake Musa akĩona ũhoro ũcio wĩ mũũru. Musa agĩkĩra Jehova atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũnjĩke ũũru niĩ ndungata yaku? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmĩte njage gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, kuona atĩ nĩ ũnjigĩrĩire mũrigo ũyũ mũnene ũũ wa kũrora andũ aya othe? Kaĩ arĩ niĩ ndagĩtũmire andũ aya othe magĩo mahu nĩ manyina mao? Kana hihi nĩ niĩ ndakĩmaciarire atĩ nĩkĩo ũnjĩrĩte ũũ, kuua andũ aya ũmekĩrĩte gĩthũri-inĩ gĩaku o ta ũrĩa mũreri wa kaana akuuaga tũkenge, nĩguo ndĩmakinyie bũrũri ũrĩa werĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ũkamahe? Kaĩ ngũkĩruta kũ nyama cia kũhe andũ aya othe? Nĩ ũndũ marandĩrĩra makiugaga atĩrĩ, tũhe nyama tũrĩe. Ndingĩhota gũkirĩrĩria ũhoro wa andũ aya ndĩ nyiki, nĩ ũndũ mahana ta mũrigo nditikĩte ũkangĩra. Na kũngĩkorwo ũguo nĩguo ũkũnjĩka-rĩ, kiumanie na kũnjũraga njehere ndagũthaitha, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩwe, nĩgetha ndige kuona ngĩrĩa thĩna ũyũ ndĩ naguo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakorirwo ciumĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na ikanina ihinda ta rĩa mĩaka 2 werũ-inĩ cierekeire bũrũri wa kĩĩranĩro. Na rĩu ciana icio cia Isiraeli no ciatwaranĩte na andũ angĩ arĩa maumĩte nao thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, andũ matarĩ a Isiraeli, amwe marĩ a Misiri na angĩ marĩ a ndũrĩrĩ ingĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũrĩ ho thĩinĩ Wa Thama 12 verse 38, andũ arĩa angĩ matũranie na ciana cia Isiraeli. Na rĩu matwaranĩte ũguo na mathiĩte rũgendo, acio angĩ acio matarĩ Aisiraeli makĩambĩrĩria kũnoga nĩ mũthiĩre ũrĩa mathiaga naguo, makĩambĩrĩria nginya kũnoga nĩ mĩrĩre ĩrĩa marĩaga, tondũ mũtũrĩre wao nĩ wagarũrũkĩte kuma ũrĩa matũraga marĩ Misiri na ũrĩa rĩu matũraga marĩ werũ-inĩ. Na rĩu andũ acio makĩambĩrĩria kwĩrirĩria kũrĩa nyama na marenge na indo ingĩ iria ciarĩagwo Misiri, na makĩgwatia ciana cia Isiraeli thuti ya nyama. Na rĩu makĩambĩrĩria kũrĩra, makĩrĩragĩra Musa, makĩmũragia makũruta nyama kũ marĩe, tondũ nĩ manogetio nĩ kũrĩaga mana, makamenyera na makaigua kĩnyiria gĩa kũrĩa mana o mũthenya. Makĩriganĩrwo atĩ irio icio ingĩ cia nyama na indo iria ingĩ marĩaga Misiri, marĩaga irĩ cia thogora wa ũkombo, makĩriganĩrwo atĩ mana Ngai amaheaga tũhũ gũtarĩ thogora mekũruta. Na rĩu ũhoro ũcio ũgĩkĩritũhĩra Musa. Musa onake agĩkinyĩrĩrwo nĩ gũtetia Ngai ona nginya kũmũcinũra, na mũico wa ũhoro agĩkua ngoro nginya akĩya kwĩrirĩria gĩkuũ. Rĩu ũhoro wa kũgarũrũka kwa mũtũrĩre wa ciana cia Isiraeli no tũũgerekanie na kũgarũrũka kwa mũtũrĩre witũ ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19. Kũrĩ na maũndũ magarũrũkĩte kũringana na ũrĩa tũtũraga kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire mid March, na rĩu mĩikarĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩthiĩte ĩgarũrũkĩte o ũrĩa ihinda rĩraneneha, nĩ ũndũ kũrĩ maũndũ marĩa twekaga mũrimũ ũyũ ũtanoka na nĩ tũtigĩte kũmeka, tũgagĩikara mũikarĩre ũngĩ. Na rĩu nĩ tũkũbatara gwĩciria ithuĩ ta Akristiano, ihinda rĩrĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa COVID, tũratwarana na andũ mahana atĩa? Tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ gĩatwaranĩte na ciana cia Isiraeli nĩkĩo kĩambĩrĩirie gũteta. Na rĩu kwahoteka gĩkundi gĩkĩ gĩatetaga tondũ gĩtiarĩ kĩrikĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Ngai ũyũ wa Isiraeli ta ũrĩa Aisiraeli enyewe marikĩire. Koguo nĩ twagĩrĩire kwĩyũria tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ na Mwathani rũrũ rwa COVID-19, arata aitũ a hakuhĩ, andũ arĩa tũratwarana nao, andũ arĩa tũrenda gũtirithania nao kana tũracĩa namo mathĩna maya rĩ, nĩ andũ mahana atĩa? Mwathani arotũteithia kũmenya, tondũ amwe arĩa marĩkorwo matarĩ na ũrikĩru kũna no marĩambĩrĩria gũtũgucĩrĩria nginya kwagĩra kĩene Ngai ũrĩa ũratũtuga na kĩrĩa aratũtuga nakĩo ihinda rĩrĩ. Koguo nĩ twagĩrĩire kwĩyũria arata aitũ, andũ arĩa tũratwarana nao, andũ arĩa tũratwarana nao tũkĩrũa mbara ya COVID, nĩ andũ mahana atĩa wĩtĩkio-inĩ, nĩgetha matikae gũtũma tume nja ya ũrĩa Ngai angĩenda tũikare atĩ tondũ nĩ tũingĩhĩirwo nĩ mathĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũreruta kumana na ithoma rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũtũrĩre witũ noguo nĩ ũgarũrũkĩte. Ona gũikara no tũraikara mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona tũkaga kumagara. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩgatuĩka nĩ ta gũkĩra, kũruga, kũrĩa, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũrahota gwĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahana hĩndĩ ĩno. Mũikarĩre ũcio mwerũ ũgahana ta ũgũtũnogia. No nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani ũmũthĩ nĩ arenda gũtũruta atĩrĩrĩ, tũtuĩke andũ a kwaga kũnoga, atĩ tondũ mũtũrĩre ũgarũrũkĩte ũgatuĩka so simple, gũkĩra, kũruga, gũikara thĩ, kũthambia indo, kũrania tũkũruga kĩ thaa icio ingĩ, tondũ gũtirĩ na wariĩ wa mĩthiĩre, ona gũtirĩ na wariĩ wa maũndũ. Rĩu Mwathani atũteithie na atwĩkĩre hinya ihinda rĩrĩ, tũtikanoge tondũ ihinda rĩrĩ tũraikara ũguo, tondũ nĩguo mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo ihinda rĩrĩ. Koguo tũgĩciria ũhoro wa ciugo ici, twĩcirie ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ wa mũbango wa Ngai. Koguo Mwathani atũteithie ũhoro wa kũiganĩra na ũrĩa kũrĩ rĩu, tũtige kũnoga na gũtetia Ngai, tũtigakinye gũtetia Ngai toguo ciana cia Isiraeli ciekire. Tondũ gũteta gwacio nĩ gwacokire gũcirehere mũtino. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ndari ĩyo twathoma chapter 11 verse 33, ũhoro wa gũtetia Ngai nĩ ũndũ wa kũnogio wa kũnoga nĩ ũrĩa kũrĩ ihinda rĩrĩ, wahota gũtũrehera mũtino na wahota gũtũma nginya tũranwo na Ngai. Koguo kaba Mwathani angĩtũteithia kũiganĩra ũguo kũrĩ kwaga kumagara, ona kũrĩ na ũhinyaru na ũkunderu wa mĩonere ya mbeca na maũndũ marĩa mangĩ matũbataragia, tũiganĩre, tondũ Ngai no aratũtuga na kĩrĩa aratũhe ũtugi wake no ũratũigana. Wariĩ wa maũndũ ona waga mĩthiĩre ona yaku ndera, Mwathani atũteithie kũiganĩra, tondũ arĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma tũhĩtũkĩre ihinda rĩrĩ rĩhana ũguo rĩhana ihinda rĩrĩ. Kũrĩ na ũndũ ũngĩ Mwathani arenda gũtũruta kũhĩtũkĩra ithoma rĩrĩ, na guo nĩ atĩ ona rĩrĩa tũkirĩte na tũgeciria na tũkona ta tũrĩ na wĩtĩkio wa marũngo marĩ na kũu igũrũ, ihinda rĩrĩ tũngĩaga kwĩmenyerera, shaitani no one kamweke. Toguo Musa akinyĩrĩirwo ona arĩ na wĩtĩkio warĩ kiwango kĩa igũrũ gũkĩra ciana cia Isiraeli, no akinyĩrĩirwo nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Na aritũhĩrwo mũrigo ũyũ wamũritũhĩra mũno rĩ, Musa akinyire gũtetia Ngai nginya akĩya gũcindũra Ngai. Rĩu kwoguo nĩ ihinda rĩa gũtuĩka very watchful, ithuĩ arĩa twĩtanĩtio na Jesu, ithuĩ arĩa tumaga Jesu thutha. Ihinda rĩrĩ rĩa mathĩna maya maingĩhĩte ũguo, tũtikae gũkinya handũ tũgũteta na tũkinye nginya kwarĩria Ngai ũru tondũ wa mathĩna marĩa matũkorete. Musa akinyĩrĩirwo nĩ gũcinũra Ngai, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka mũru mũno, na mũico wa ũhoro agĩkinyĩrĩrwo nginya nĩ kwaga bata wa gũtũra muoyo. Kwoguo nĩ kaba Mwathani angĩtũteithia ihinda rĩrĩ kũmwĩtia hinya wa gũtorania, tondũ rũgendo rũrũ rwa COVID-19 tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuiki. Tũmwĩtie hinya wa gũtũteithia gũtuĩkania nĩgetha tũtikae kwĩyagĩra bata. Toguo Musa akinyĩrĩirwo nĩ kwĩyagĩra bata nginya akĩra Ngai amũrute muoyo, kuona ciana cia Isiraeli nĩ cikinyĩte handũ ikamũtindĩkĩrĩria mũno na ikamake demands atangĩahotire we mwene kũ-meet. Koguo Mwathani atũteithie ithuĩ tũikare tũrũgamĩte na tũtikanoge, na tũkirĩrĩrie na tũcoke tũcũthĩrĩrie wega na ũtugi wa Ngai, tondũ ũhoti wake wa gũtũnyamarũra arĩ o naguo. Ũngĩcũthĩrĩria Musa, nĩwe wahũthĩrĩtwo nĩ Ngai gwĩka maũndũ manene nĩgetha ciana cia Isiraeli ihote kuma thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Kwoguo arĩ na experience ya kuona hinya wa Ngai, no nĩ akinyire handũ akĩriganĩrwo, na ariganĩrwo nĩ rĩambĩrĩirie kuga ona nĩ kaba Ngai ũkĩnjũrage. Rĩu nĩ ihinda ritũ ithuĩ ta Kristiano gwĩtĩkĩra atĩ hinya ũrĩa twanona Ngai agĩtũhotanĩra naguo in the past, mahinda marĩa mahĩtũkĩte, Ngai anatũhotanĩra mbara-inĩ ngũrani, anatwĩkĩra maũndũ manene. Tũtikariganĩrwo atĩ hinya ũcio arĩ naguo hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte wa gũtũhĩtũkĩria maũndũ-inĩ maritũ arĩ o naguo ona rĩu. Na rĩu ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũtũnyamarũra kuma mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũracemania nayo ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, no agũtũnyamarũra. Hinya ũcio ndũthirĩte, arĩ o naguo, na ihinda rĩake rĩa gũtũnyamarũra rĩakinya no agũtũnyamarũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Mwathani arenda twĩrute nĩ atĩ ũhoro wa gũkindĩria. Rĩmwe nĩ twagaga kana tũgakira ũguo, twehũgũra ũguo tũkona ta tũtindĩkĩrĩirio mũno, na tũkaigua ta tũngĩcarĩria exit kana njĩra ya kũũrĩra, tũkaga gweterera Ngai. Mwathani aratũririkania ihinda rĩrĩ tũkindĩrie thĩinĩ wa wega wake, ũtũigane arĩ guo, na tũmwĩtĩkĩrie tũtongorie, tondũ nĩwe ũramenya ũrĩa egũtwarana na ithuĩ ihinda rĩrĩ ona rĩritũhĩte ũguo rĩritũhĩte, tondũ hinya wake Ndanyihanyihĩirwo nĩguo, no arĩ na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa gũtũgereria ihinda rĩrĩ. Na rĩu agĩtũgereria ihinda rĩrĩ, tũtuĩke very careful, tũtikae kũranwo nake. Ngwatanĩro itũ nake ndĩgae gũthũkio nĩ maũndũ marĩa tũracemania namo, kana tũkinye handũ tũkue ngoro, tũremwo nĩ gũthiĩ rũgendo rwa muoyo atĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩhĩte. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 11, Jehova ona rĩu, ona rĩu tũhatĩkĩtwo, ona rĩu ciana citũ itarathoma, ona rĩu irakinya handũ twacira cikare ũrĩa tũngĩenda thĩinĩ wa mĩciĩ, rĩmwe igathiĩ out of control, ikaremwo nĩ gũtuĩka confined ũrĩa tũngĩenda. Ona rĩu Ngai aratwĩciria o meciria mega, na agatwĩra atĩrĩrĩ, mũikarĩre witũ wa thutha-inĩ no ũrĩagĩrĩra. Ĩyo nĩyo assurance ĩrĩa aratũhe. Koguo ona twahatĩkwo nĩ maũndũ, ithuĩ tũgĩte o kũmwĩtia hinya na kũmwĩhoka, tondũ areciria meciria mega igũrũ ritũ, na mũbango wake nĩ mwega ona rĩu igũrũ ritũ. Koguo nĩ kaba kũiganĩra mũbango-inĩ wake, kũmwĩhoka, kũmwĩnyihĩria, ona gũthikĩrĩria mũgambo wake ihinda rĩrĩ, nĩgetha ahote gũtwarana na ithuĩ na tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ gĩa COVID-19. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ mwega, nĩ ũndũ ũtwĩciragia meciria mega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu nĩ watũririkania Mwathani atĩ ona rĩrĩa tũrahĩtũkĩra nditi-inĩ ĩno nene ũũ ya COVID-19, ndũtigĩte gũtwĩciria meciria mega. Rĩu Mwathani gĩũke na hinya waku, ũtuongerere hinya wa mũtũrĩre ona ũgĩ wa mũikarĩre, na nĩgetha tũhote gũtwarana nawe ihinda rĩrĩ rĩa mĩnyamaro ya COVID-19. Na rĩu nĩ tũkwenda gwĩtiganĩria harĩ we atĩ ũtwarane na ithuĩ nĩgetha tũriumĩra kĩrĩti-inĩ gĩkĩ tũrĩ ahotani. Gĩtwane na ithuĩ ona ũthiĩ na mbere gũtũrĩithagia na kiugo gĩaku, nĩgetha o mũico wa ũhoro ngumo na ũgoci irĩgũcokerera rĩrĩa ũrĩkorwo ũtũhatũrĩte. Nĩ ũndũ nĩ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mwathani arotwĩka wega, na rĩu nĩ tũkũrĩkĩrĩria na kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen.